Mihango ya urigitani thibitari-ini nene ya KU irakoretwo ithararite kwa ihinda ria thikũ 2 thutha wa arigitani kuiga miro yao thi, na muthia-ini muikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitari ucio Professor Olive Mugenda aranĩrĩra gũtiga wĩra muthenya wa ira. Kuihuria ithenya rĩrĩ, Ndagĩtarĩ Zainab Gura niwe wamũrĩtwo ni President. Akianĩrĩra itua rĩrĩ kũrĩ aruti a wĩra thibitari-inĩ ũcio, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Hilary Kimutai augĩte nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa gũcokia insurance ya ũrigitani ĩrĩa maratetaga kwehererio. The challenge of medical cover. It has been directed that the management works with the Jubilee to renew the medical cover as per the terms that were agreed last year, to pay the exact amount of money that they paid last year. Mwena-inĩ wake, Ndagĩtarĩ Zainab augĩte kĩbarũa gĩake kĩa mbere nĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mothe macũngĩrĩirie mũgomo ũyũ. Have the confidence of the PS and the leadership of the Ministry of Health to be able to steer the ship for the interim period as the issues are being resolved. I want to assure you that I am usually a listener. Wow. And I'll listen to you. Yes. Allow and please give us support to be able to think through and sort through the issues as we steady the ship and as we wait for the reorganization to be taken, to be done in good time. Ũndũ ũyũ rĩu ũrehete mũthia gĩtangĩko kĩa arwaru thibitari-inĩ ũcio thutha wa arigitani aya gwĩtĩkĩra gũcokereria wĩra na kũhe kanya ũtongoria mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.